honokie kwi marakara ma Jehova honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru makigũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra iko nĩ kinyu tonya thabina ngũhonokie honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ njohino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nakũ na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria
ngenge gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩ merire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tarĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra
gĩteo nginya mũkĩre kĩnogamĩte yuka itũrũthiĩ akĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka mũgũragĩria ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Manĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo wenda kĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
mundu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino uria ni gugaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ anabi me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ
kanitha gĩa kwĩhokeka kĩerĩirwo andũ a mĩhĩrĩga 12 gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Bathĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Hallelujah. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wiho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Jesũ witũ nĩ tondũ wa kũhe hinya na kũhe ũhoti wa gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩrĩa Ngai witũ atũhete kĩa mahoya ma rũcinĩ na tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme nĩkuo tũranyitanĩra nawe tũrĩ nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai witũ tũnenehie rĩtwa rĩa Ngai witũ na tũgoce rĩtwa rĩa Ngai witũ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti.
kahoma noko kaingĩ hanini, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na no gegũgĩthiĩ gagĩthirĩte. O kũrĩ ũrĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, Ngai witũ amũrathime na mwĩ karibu sana, nĩgetha tũhoe Ngai, tũthaithe Ngai na twĩtĩkie Ngai. Rekei tũhoe. Nĩ ũrĩ tha nyingĩ we Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, nĩ ũhotanagĩra andũ aku no kamarũĩrĩra mũno, no kamahitha mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe mũno ona kũmenyererwo nĩwe mũno. Menyerera kĩgongona gĩkĩ Ngai, ona ũmenyerere kĩgongona gĩa Theophilus Church. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Media Limited ona kĩo kĩmenyerere, nĩ tondũ wa tha ciaku no tugi waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, arĩa ũthurĩte na arĩa wĩhokeire gũkorwo tũnyitanĩire nao. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Nĩ thengio Ngai. Herete mehia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Herete mehia na mawaganu makwa ona ma bamĩrĩ yakwa ona ma andũ arĩa twĩtanĩtio nao. Nĩ herete mehia maya Ngai. Nĩ kũrĩ na ũru ũtũtungĩirie, nĩ kũrĩ na ũru ũthagathagĩtwo nĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. No nĩ ndahoya Ngai ũthare na ũthare andũ arĩa othe maiguĩte mũgambo waku na makaũrũmĩrĩra. Jehova, gĩkuũ kĩa mĩguĩ nĩ ndaregana nakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩguĩ yothe harĩrĩirio nĩ Saitani na andũ ake thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, kuma kũrĩ ciana cia ngenge nginya kũrĩ andũ arĩa akũrũ mũno. Mĩguĩ ĩno Saitani aharĩrĩirie nĩ ndaregana na ũru o wothe ona ũrũrũ wothe ta wa nduĩra. Mĩguĩ ĩikĩtio nĩ ndaimono yerekeirio na kũrĩ ithuĩ ĩtũnine hamwe na ciana citũ. Ndamĩthatĩria rĩera-inĩ, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndamĩcokia na kũrĩ mweneo. Ndacokia maroho maya mothe kusimu, maya manyoteire thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguragia maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguragia maũndũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndaregana na mĩguĩ yothe ĩharĩrĩirio nĩ Saitani ĩikĩrio andũ a Ngai mathire na monũhwo. Jehova, kũngĩkinyanĩra nĩ marakara magũkinyĩrĩire wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu makwa, ona nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ twahera we Ngai wa igũrũ. Ndũkae gũconorithia kĩgongona gĩkĩ, ndũkae gũconorithia wĩra waku, ndũkae kũreka Saitani ainainie rũciaro rũrĩa harĩrĩirie kũinainia. Ndũkae kũreka thakame ĩitĩke ĩrĩa Saitani arakenera mũno na ĩrĩa arabangĩra mũno na ĩrĩa marĩkĩtie wĩra wayo hamwe na andũ aku, hamwe na andũ ake. Ngai we wi Ngai na nĩ ũrũagĩrĩra andũ aku. Ngai we wi Ngai na nĩ ũhotanagĩra andũ aku. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩama. Nĩ thengio we Ngai wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũgarũrũkaga.
Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũraria iroto-inĩ ona ũkaria cioneki-inĩ. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Nĩ wega we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Mĩguĩ ĩrĩa yothe ĩharĩrĩirio nĩ Saitani ĩikĩria thuri ndamĩhũndũra na kũrĩa nayo. Mĩguĩ ĩrĩa ĩharĩrĩirio ĩikĩria tumia nĩgetha ĩmathece ĩmatũrĩkanie kuma mũgongo na nda. Ngai ndaregana na mĩguĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩguĩ yothe ĩharĩrĩirio nĩ Saitani, Ngai wakwa mwathani wakwa nĩgetha ikĩria nake na airĩtu na ciana nyinyi, atĩ ona mageria kũũra matingĩona gwa kũũrĩra, tondũ mĩguĩ ĩroira ta mbura ĩikĩtio nĩ ndaimono. Jehova tũrekere. Jehova tũiguĩrĩre tha. Ngai tũrekere. Tũrekere mũno we mũrĩithi ũrĩ thayũ. We mũrĩithi ũiguaga tha na akagarũra ũũru ũrĩa werekeire thĩ. We mũrĩithi ũthaithagwo na agathaithĩka. We mũmbi ũmbaga mũndũ na moko make. Igua tha. Igua tha we Ngai wa igũrũ. Magongona marĩa marutĩtwo nĩgetha thakame ĩitwo kũgerera mĩguĩ-inĩ, Jehova twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, tũgĩkwĩra nĩ thengio we ũtarĩ hĩndĩ ũhithaga andũ aku ndundu. Ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ we nĩ ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. No igua tha tondũ wĩ Ngai. Gũtirĩ ũndũ ciana nyinyi igwĩkĩte. Nĩ mawaganu ma maithe. Nĩ waganu wa maithe ũragereria ciana ici ruo-inĩ. Nĩ waganu wa manyina ũragereria ciana ici ruo-inĩ. Nĩ kũrekererio kwa maithe na maithe kwĩrekereria moko-inĩ ma ndaimono. Ngai tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha we Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Wanjarĩirie na mũgambo mũnene ũhoro wa andũ kũingĩra hema-inĩ. Ngai na arĩa me hema-inĩ mĩguĩ ĩno ndĩgũtuĩkania hema-inĩ. Wanjarĩirie na mũgambo mũnene ũhoro wa kanitha gwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Nĩ thengio we ũtarĩ hĩndĩ Jehova ũtaguũragia maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. Ndarũgama na andũ othe a kĩgongona gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Ndarũgama na andũ aya Ngai. Hei hĩndĩ yakinyire Jesu akĩgĩa ruo, akĩhoera arĩa marĩ ake, agĩthaithanĩrĩra arĩa mamũiguaga, agĩtanĩra arĩa mamwendete, agĩkwĩra awa ndigũkũhoya marute thĩ ĩno, no aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndakũhoya maikaragie. Ikaria andũ a kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Ikaria thuri na atumia na anake airĩtu na ciana nyinyi a kĩgongona gĩkĩ. Arĩa marĩ a kĩgongona gĩkĩ maikarie, mamenyerere, marĩithie, no matigithũkanie na ikuũ cia mĩguĩ ya Saitani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ mũkayo mũnene kũrĩ ciana ikĩũragwo na mĩguĩ. Nĩ mũkayo mũnene
kuri athuri akuru na atumia akuru na anake na airitu na athuri mwathani magiikirio migwi ya Saitani. Wio thamakaga thamaka, wio hotanaga hotana, ritwa riaku ni itheru Ngai na ni riri hinya, ni riri uhoti, ni uthamakaga na niwe ndeririria Ngai. Ni thengio. Mbugĩrĩrio nene matũ-inĩ makwa, ruo rũnene rwĩ matũ-inĩ makwa, ndarũnengerana na kũrĩ we, ndarũnengerana na kũrĩ we Ngai. Ririkana we nĩwe ũharagĩrĩria Alawii aku, na nĩwe ũiguaga mathaithana ma Alawii. Ni thengio nĩ tondũ nĩ ũiguaga na nĩ ũcokagia mahoya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mbugĩrĩrio nĩ nene, mũkayo nĩ mũnene, ruo nĩ rũingĩ kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa Mwathani, tondũ wa gũtaũkwo ũrĩa thĩ ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana mahinda ma maithirĩro. No eheria mũkayo ũyũ matũ-inĩ makwa, eheria woni ũyũ maitho-inĩ makwa, tondũ niĩ ndaũhanda mũtharaba-inĩ waku. Ti itherũ we wĩ Ngai, ti itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti, ti itherũ we ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka, ti itherũ nĩ ruo, nĩ maithori, nĩ kĩeha, no we ũiguaga wathaithwo. We wathaithirwo nĩ Musa agĩkwĩra ndũkanine kĩrĩndĩ gĩkĩ, tondũ wakĩnina thĩ ĩno ĩriugaga ndũrĩ ũhoti, ndũrĩrĩ ciothe iriugaga ndũrĩ ũhoti. Nĩ tondũ wa ihoya rĩrĩ onania signs nigetha andũ mataũkwo na mamenye Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake nĩ Ngai ũrĩkũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, ingĩenda wonanie signs ya ũgitĩri ya andũ arĩa marĩ aku a kĩgongona gĩkĩ. Tondũ nĩ ũrĩ hinya, mũthuri arũgamaga na nyũmba yake, mũtumia arũgamaga na ciana ciake, ndoiga wĩ Ngai. Ndarũgama na ciana ici cia kĩroho, arĩa manjiguaga na mathĩkaga, arĩa mathĩkagĩra mũgambo waku. Jehova, ndametĩria ũgitĩri mwega, mũndũ arĩ o kũrĩa arĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio we Ngai ũtũraga muoyo. Irio na ciĩ metha-inĩ itirarĩka, kuona ihoborĩtwo na ikaharĩrĩrio itirehumbĩka, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na tondũ wĩ Ngai. Igua tha, igua tha, igua tha Jesũ kĩgongona kĩa ma. Igua tha we mũrĩithi mwega ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Mahithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũrũwĩrĩre Ngai na tũiguĩrĩre tha na tũtongoria rĩwe. Mbara ciothe ithugundĩtwo, Jehova nĩ ũraciona. Ndahitha nginya na ndungata na ngomba ya wĩra waku, Lecho wa Ngai moko-inĩ maku. Maroho ma kũguoyohia makuma mĩena yothe na yumaga rũhuho.
ona thimu cia kuguoyohia cia kuma miena yothe na yumaga ruhuho. Ngai mũrũĩrĩre no mũhotanĩre. Ngai mũrũĩrĩre no mũiguĩrĩre tha. Na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe nĩ tũtuĩte matua mega na marumu ma gũgũkenia, twage gũkenia athamaki a mũhuro wa riũa. Tutiĩmakenia na tutiĩmagoca na maruga mao tutiĩthiĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Iruga rĩa Gatũrũme nĩ rĩtũiganĩte, ũthamaki wa Ngai witũ nĩ ũtũiganĩte. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũtũiganĩte. Jesu kĩgongona kĩama. Ndahitha ũtungata wa ndungata yaku Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku. Ndamũthaithanĩrĩra na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Na ndamũtigithũkania na wara wothe wa Saitani ũrĩa ũngĩmũgendera. Kĩrĩa gĩothe angĩhenererio nakĩo nĩgetha ingĩre mũtego-inĩ nĩ ndaharagania arĩa mokaga kwambĩra andũ wabu nĩgetha mamũnyitie naguo. Thahabu na fedha citigũtũtongoria ithuĩ. Iheo cia thĩ itigũtũtongoria ithuĩ. Tũtongorio nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. Nĩ thengio Ngai. Arahũra itugĩ cia kũnyitĩrĩra ngoro ĩno. Arahũra itugĩ cia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Na mahoya na gũthaithana kũingĩ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa twetereire. Tutikũnyitĩrĩra moko ma andũ arĩa, moko maitũ matikũnyitĩrĩra andũ arĩa aiti thakame. Tutikũnyitĩrĩra andũ arĩa marahingio ũrathi wa kwendia ciana, wa kwendia bũrũri, wa ũtonga wa thĩ ũrĩa ũthiraga na riũa rĩmwe. Moko maitũ matiĩnyitĩrĩra andũ arĩa aganu. Nĩkĩo ti-itherũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai wahoeire arĩa marĩ aku. Ũkiuga maikaragie no mamenyagĩrĩre no matũragie. No ndũigire marutwo thĩ ĩno. Ngai nĩ thengio. Ririkana arĩa marĩ aitũ, arĩa matatũrĩaga na mĩromo, arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya na njĩra ya indo ciao. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Na ndaregana na ataki ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Tũtigithũkanie na thimũ ciothe cia maheni. Tũtigithũkanie na thimũ ciothe cia kũhũrwo ti andũ marenda kũhonoka, no nĩ gũtuĩrio ũratuĩrio. Nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhonokia. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We Ngai mahinda-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Yeah.
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, kinyongere tũmaĩ tũhiũ haha tũharũrũkie kaheho ka Monjeme. Mwathani arogocwo mũno, Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa Mwathani gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 31, na nĩ ngũcokera kamũraini ka 19 na kamũraini ka 20, na nĩ tũkũingĩra kamũraini ga 21.
nigetha tuigue uria roho wa Ngai witu arenda. Maandiko maroiga atiriri, iti-itherũ thutha wa ndagarũrwo ndacokire kwĩricũkwo, na thutha wa ndatarĩka ngĩgũtha kĩero ngĩconoka. Iti-itherũ nĩ gũconorithio ndaconorithirio, nĩ gũkorwo nĩ ndacokire gũtitikithio rũmena rwa maũndũ marĩa ndekaga ndĩ mũnyinyi. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa tũtarĩ akũrũ kĩroho, nĩ kũrĩ rũthũũro twarũthũirwo naruo nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na rũmena rũrũ twatitikithĩtio kana twakuithĩtio, twatherio nĩ thakame ya Gatũrũme nĩ rweherire, tũkĩendeka nĩ igũrũ na tũkĩendwo nĩ ũthamaki wa igũrũ, tondũ ũthamaki wa igũrũ ũtonyagwo na thakame, ũgũragwo na thakame ya Jesũ we wiki, ti thakame ya mbũri, ti thakame ya ndirahũgĩ, ti thakame ya ng'ombe kana ya nyamũ cia gĩthaka. Ũthamaki wa igũrũ nĩ wa kũgũrwo na thakame ya Gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndekũreka tũconorithio andũ arĩa marĩ a Ngai, na ndũkae gwĩconora. Ngai witũ ndekũreka tũconorithio kana tũkue ikuũ cia thoni. Ngai ndekũreka ũconorithio we. Ngai ndekũreka niĩ njonorithio tondũ nĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na rĩrĩa tũtarĩ agima, rĩrĩa twarĩ ciana, twekagwo ta ciana, no rĩu nĩ tũtuĩkĩte andũ agima, twatua matua mega na marũmu, ĩĩ itũ ĩgakorwo nĩ ĩĩ na aca itũ ĩgakorwo nĩ aca, tondũ rĩngĩ nĩ mekwagaga na megũcoka wana-inĩ, macoke maũndũ-inĩ marĩa mekaga rĩrĩa marĩ ciana, rĩrĩa marĩ anyinyi, maũndũ marĩa ndekaga ndĩ mũnyinyi, maũndũ marĩa wekaga wĩ mũnyinyi wekaga tondũ ndwarĩ mũgima, no kuma ũgimare kwĩ maũndũ wĩkaga ma kĩroho ma kũgocithia Ngai, kuma ũgimare kiugo-inĩ kĩa Ngai, tuĩka mũndũ mũgima kũna, tuĩka mũndũ wĩna meciria merekereru, tuĩka mũndũ ũreciria o ũhoro wa Ngai, na tũticonorithio nĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. He hĩndĩ ndamwĩrire ahonoki mekũhĩtwo ta ngui, na ndahũthĩrire kiugo kĩu, na ndigũtiga gũkĩhũthĩra. Ũguo wakorwo wĩ mũgima kĩroho na wĩ mũtaũke wega nĩ kiugo kĩa Ngai, rũgama wega. Mekũhĩtwo nginya nĩ macibũ ma itũũra, na ngĩmwĩra ũguo, na nĩ ngũcokera o rĩngĩ, ahonoki megũteng'erio nĩ nginya cibũ a matũũra. Ũrĩa mũng'arĩ ũhĩtagwo, ũrĩa bangi ihĩtagwo, ũrĩa drugs ihĩtagwo, rĩu nĩ igũtiga kwamba gũteng'eranio nacio, kwambe gũteng'eranio na andũ aya aigua Ngai.
kwambe gũteng'eranio na andũ aya athĩkĩri mũgambo wa Jehova, na wandĩke handũ na ũkururĩre, na wandĩke time. Nĩ thinacara na ndagĩka 16. Bwana asifiwe sana. Kamũreciria mahiga nĩ mathirire thĩ marĩa moragaga Stefano? Kamũreciria maguta nĩ mathirire marĩa marugaga Johana? Kamũreciria mĩtĩ nĩ yathirire ĩrĩa yambaga Petro rĩrĩa erire mũthamaki Nero, reke nyambe ũnyinamĩtie mũtwe? Kamũreciria mĩtĩ ĩyo na mĩcumarĩ nĩ yathirire? Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkũhatĩrĩrio na nĩ gĩgũikara ta gĩtarĩ na hinya, no nĩkĩo kĩna hinya. Nĩ gĩgũikara ta gĩtarĩ na ũhoti, no nĩkĩo kĩna ũhoti. Nĩ gĩkũrũmĩrĩrwo ta gĩtarĩ kĩene, no nĩkĩo kĩna kĩene. No nyite na wandĩke maũndũ macio. No mũthĩ maũndũ maingĩ marĩa ngwaria wandĩke handũ, to nĩ ngwaria maũndũ marĩa Roho wa Ngai akũndeithia, wandĩke mahali. Bwana asifiwe sana. Ti ihinda rĩa gwĩtigĩra mũndũ atĩ tondũ na bodyguard 850. Ti ihinda rĩa gwĩtigĩra mũndũ atĩ tondũ nĩ etaga nĩ Nikodemu, ti kwĩ hĩndĩ etaga athaga thigari igana, kwĩ hĩndĩ etaga mũthigari ũmwoka no gĩa kamwĩra thiĩ, na to nginya akorwo atũmwo ageke ũndũ mwega. Bwana asifiwe sana. Macokaga magathiĩ kwĩ Jesũ ũtukũ, makamwĩra Rabii, maũndũ marĩa wikaga nĩ matũmenyithĩtie atĩ umĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Nĩ atĩa mũndũ angĩka ahote kuona ũthamaki wa Ngai? Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akamwĩra no ũciarirwo rĩngĩ na maĩ na Roho. To kiugo nĩ kĩnyũrũrie biũ, ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. O mũndũ nĩ aikare ũrĩa ekwenda atekuorota ũrĩa ũngĩ. No gũtirĩ iru rĩtegũturio mbere ya Ngai. Jesũ akĩra Nicodemus thĩinĩ wa Johana 3, ũngĩenda no ũciarirwo rĩngĩ. Na tondũ wa ũrimũ ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Nicodemus, tondũ onaga ũnene wake, onaga ũtongoria wake, akĩmwĩra mũndũ angĩkĩhota atĩa gũtonya nda ya nyina hingo yake ĩrĩa mũkũrũ gũtuĩke atĩ nĩ aciarwo rĩngĩ, tondũ ndataũkagwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na agĩthiĩ na pride harĩ Jesũ Kristo, akĩmwĩra niĩ ndĩ mũndũ mũnene, mũndũ wathanaga. Niĩ ndĩ mũndũ very senior. Thirikari-inĩ ya Pilato rĩ, kana ya Herode, kana ya mũthamaki Nero rĩ, ũthĩnjĩri-inĩ wa Kaiafa na arĩa angĩ rĩ, I'm a very very senior person. Na nĩ hetwo kikosi gĩakwa gĩa thigari 100. Ũguo ndĩ mũndũ wathanaga. Ona niĩ ndũkanyone ũguo. Hallelujah. No ũhoro wa ũũgĩ wa ũthamaki wa Ngai ndarĩ naguo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 20, nĩgetha nginya ka 19 na tũtwarane mũno nawe. Anga Efraimu towe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno. Bwana asifiwe sana. Anga towe mwana wa rwendo. Nĩ ũndũ rĩ, ona harĩa njaragia kaingĩ ndeto cia kũmũkĩrĩra rĩ,
no ngoragwo ngĩririkana ũrĩa ndĩmwendete. Tondũ ũcio ngoro yakwa nĩ igũtangĩka mũno nĩ ũndũ wake, na ti itherũ nĩngamũiguĩra tha, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Menya nĩ ũkũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, we Mũisiraeli ũyũ, we Efiraimu, nĩ ũkũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. No ũkĩiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, nĩ harĩ maũndũ marĩa ũrabatarania ũkorwo wĩkĩte. Andũ meyohithanagia na ikundi itiganĩte. Nĩ kũrĩ meyohithanagia na ikundi iria cioĩ nene mũno, nĩ kũrĩ meyohithanagia na ikundi iria ithiaga ciama mũno igathiĩ kũhoya mbeca cia maũndũ matiganĩte. We wĩyohithanie na kiugo kĩa Ngai, tigana na ikundi. Tiga kwĩyohithania na mũndũ ũcio atĩ tondũ nĩoĩ gavana waku kana wa kũngĩ kana wa kũrĩa kũngĩ. Wĩyohithanie na kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndeto cia gũkĩrĩrwo nĩ ikwario. Ndeto cia kũingĩrĩrwo nĩ ikwario na ikwambĩrĩrio kwanyu mũciĩ. Ciũke ũguo itambĩte. Na Ngai nĩ egũtũteithia, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Tondũ we wĩ mwana wa rwendo, tondũ nĩ ũthambĩtio na thakame ya rwendo, thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩhotanaga, thakame ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria. Na niĩ njĩtĩkĩtie nĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We wĩtĩkĩtie ya kĩndũ kĩngĩ nĩ haku, ndigũkũria, na thakame ĩrĩa wĩtĩkĩtie hinya wayo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Ngai witũ nĩ atwendete, na Efiraimu arĩ mwana wa rwendo kuma harĩ Joseph. Joseph nĩ ũgũkĩmenya harĩa oimĩte. Ũguo Ngai nĩ aririkanaga ũthingu wa Joseph. Ngai nĩ aririkanaga wendo ũrĩa arĩ naguo wa Isiraeli. Ũguo nĩ mwana ũciarĩtwo rwendo-inĩ rwa kĩrathimo. Ũguo Ngai witũ ndangĩkũrekereria na ndangĩndekereria. Kĩrĩa kĩrabatarania thĩinĩ waku nĩ faith. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria laini ya 21. Wihandĩrei inyamũ cia gwĩkĩra kĩmenyithia njĩra-inĩ, ona mĩtĩ ya kũmũtongoria. Roriai ngoro cianyu njĩra-inĩ ya gĩtwari. Naguo ũguo nĩ ta kuuga o njĩra ĩrĩa mwagereire mũgĩthiĩ. Garũrũka we mũirĩtu ũyũ, mwarĩ wa Isiraeli, garũrũka ũcoke matũũra-inĩ maya maku. Bwana asifiwe sana. Garũrũka. Rĩrĩa twĩcirie ũhoro wa kwĩhandĩra inyamũ cia gwĩkĩra kĩmenyithia njĩra-inĩ, rũgendo rũrĩa tũnyitĩte ariũ na aarĩ a Ithe witũ, imenyithia iria tũgwĩkĩra nĩ kiugo kĩrĩa mũndũ akuĩte na ngoro yake. Tondũ ona ibaũ cia kanitha cia kwerethera kũrĩa kanitha ũrĩ no irĩ munywo. Ndũgecirie ũhoro wa gwĩkĩra inyamũ icio atĩ nĩ imenyithia cia kuonania kanitha kũrĩa ũrĩ. Icio irĩ munywo mũthenya barigici.
cirĩ o tũngũ na ingĩ cieherio tondũ mũtirĩhĩire igoti. Bwana asifiwe sana. Nĩ irĩhagĩrwo gwa kanjũ, na no nyende matũ maku maigue wega, na Ngai akũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo no taũku. No cia advertisement cia maguta icio itingĩthengio tondũ icio nĩ irĩhagwo wega. Cia advertisement cia wendia na ũgũri icio na irĩkĩragwo nene gũgũkĩra. No cia wĩra wa Kristo icio nĩ ikamunywo na ikathirikanio hau. Na nĩkĩo onaga andũ aingĩ matiĩtĩkĩtie kanitha no wakwo kũndũ prime. Kanitha andũ monaga ta wagĩrĩirwo nĩ gwakwo kũrĩa ngurumo-inĩ, mationaga ta wagĩrĩirwo nĩ gwakwo haha bara-inĩ. Haha bara-inĩ nĩ ha maflat manene, nĩ ha ma petrol station, tondũ inyamũ kana ibaũ ciaguo nĩ ciamunyirwo tene, itiheagwo kũndũ kũrĩa kũirie. Nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ gwaka kanitha ũtwarithio mũno, kwanja cia kĩroho, ciendaga gwakwo kanitha iria ciakinya kahora. Okorwo nĩ sound, rwĩmbo rwĩ igũrũ mũno nĩ toguo ndĩraria. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ macini matitindanagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ kuga kaploti gaka gatigarĩte haha rĩ, mũtikĩreke ndĩkagũre njake kanitha, kwĩrwo ona rĩu hĩndĩ waikia ihiga borithi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona no kũrĩ na iru kũndũ ũngĩthiĩ nyũmba tiganĩte rĩu gũthũkĩte biacara mũno, rĩu matiroria mũkombori o wothe. Kwĩ hĩndĩ twaingatwo mũno Nairobi, wathiĩ kũria nyũmba ya kanitha ũkona kĩndũ tũtaheaga no kanitha tafadhali. No nĩ tũheaga wine and spirit, nĩ tũheaga kĩna na kĩna, no kanitha sahi kanitha sa gũgagĩtuĩka kanitha nĩ atunyani atĩ megwatagĩra nyũmba ĩyo by fire by force. Ti kwĩgwatĩra kĩndũ kĩene ũkĩgwatĩra atĩ. Hingũkai maitho. He nyũmba ĩmwe twathire tũkĩrwo ona tũtikanagerie kũingĩria magũrũ kũu, tuge nĩ kanitha tũrenda, ndũkanagerie. Ndagũthaitha ndũkanagerie, ndũkanoke gũkũ gwakwa kũria ũhoro wa kanitha. Bwana asifiwe sana. Ũgakĩmwĩra indo nĩ ciaku. He kiugo kĩaririo nĩ Petero na nĩ gĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno, akĩarĩria Anania na Safira. Mũtangĩendirie mũgũnda ũcio rĩ, githĩ ndumo wanyu? Kwĩ mũndũ ũkũmũbocaga kwendia mũgũnda? Mũtangĩwendirie rĩ, githĩ ndumo wanyu? Mũtangĩendirie gĩthaka kĩu, githĩ gĩtiumo kĩanyu? Mũcoke mũhenie Roho Mũtheru wa Ngai. Ũguo indo ciaku ndwĩke ũrĩa nacio kwenda, kwa gũtinda ũgĩthaithwo. Ona wakinyia matukũ ũgagĩkua ũtegũgĩtũra nacio hau ũnyitĩte, ai ndũgũtũra nacio. Wĩhandĩre inyamũ cia gwĩkĩra kĩmenyithia njĩra-inĩ. Nĩ ngwĩciragia Roho wa Ngai atũteithie, na nĩ ngũhoyaga Roho wa Ngai atũhotithie kwĩhandĩra ibaũ irathomeka
thithi-inĩ waku, ngoro-inĩ yaku, mũthiĩre-inĩ waku. Atĩ mũndũ ũrĩa arathomeka Jesu Kristo, arathomeka ũhonokio, kĩu nĩ kĩmenyithia gĩaku kwĩhandĩra, arathomeka kiugo kĩa Ngai, arathomeka ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Mũndũ ũrĩa arathomeka kĩmenyithia e njĩra-inĩ, ti-itherũ mũndũ ũrĩa nĩ wa Ngai. Ti-itherũ mũndũ ũyũ nĩ wa Ngai. Tondũ andũ aingĩ nĩ mehandĩire imenyithia cia mawaganu. Nĩ kũmenyekaga atĩ ũngĩoneka handũ ũrũgamĩte nĩ mũgũnda wa maheni ũrendia. He hĩndĩ ĩmwe twatwarĩtwo nĩ broker ĩmwe Kawangware tene mũno, tũtanambĩrĩria Kawangware tũgĩciria. Harĩa atũtwarire handũ ha kanitha wa Catholic. Na kanitha wa Catholic nĩ ũirigĩte wega Kawangware. Na ũkona kĩwanja gĩkĩ biũ nĩ gĩa kanitha. No ndararora. Aratwa nĩwona harĩ. Tatuai mũtirarora. Kĩndũ genuine rĩ. Nĩwona harĩa. Nĩwona harĩa. Bikoni hau ũguo gatagatĩ. Ora harĩa bikoni ĩrĩ ũgatheka. Na mowaine na Reverend Rejo. Tondũ we kĩhengere kĩrĩa ahandĩte thĩinĩ wake kana kĩmenyithia kĩrĩa kĩrathomeka thĩinĩ wake nĩgĩo tunyani na kĩa maheni. Bwana asifiwe sana. Tũgĩthiĩ Nonge na Ikuru kwa Pastor Dan. Ũcio twĩra harĩa ngũthiĩ ndũgame rĩ, inyuĩ ikarai kũraihu. Harĩa ngũthiĩ ndũgame rĩ, niĩ rĩ ngũtua nĩ thĩ ndaikara. Ũguo nĩguo matwĩraga. Twarĩ na Pastor Dan na Reverend. Twagathiĩ. Atua nĩ ngathĩti athoma. Nĩ mona harĩa mũkwona ningĩ ndathi ndarũgama rĩ. Harĩa ngũthiĩ ndũgame. Ndiyo nĩ ngathĩti ndĩrathoma. Inyuĩ mũkamenya hau nĩho bikoni ũkarigwo atĩrĩrĩ. Imwe tũtikwenda. Ona kĩgĩaku. Na mwene aroigire atĩrĩrĩ. Nĩwona harĩa ũguo. Mwĩhithahithei. Nĩwona harĩa ũguo. Aroigire ona no amuongongerere. No amuongongerere. Mũikaikũrũke kĩanda hanini. Alafu rũgongo mwambambate hanini. Nĩwona harĩa ngũthiĩ ndũgame. Harĩa ũguo. Tarora. Tarora ina haha. Inyuĩ mũtigatue nĩho mũrarora. Harĩa nguorota. Nyũmba-inĩ ĩwe thiĩte ũguo rĩ. Ekaga ũguo. Tondũ kĩmenyithia kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake nĩgĩo tunyani. Ti kĩa ũhoro wa ma. Acio matigwethwo nĩo marendekana mahinda maya. Ũthamaki-inĩ wa thĩ. No nyite ũguo ndakwĩra. Bwana asifiwe sana. Na ndiroiga wĩra ũcio marutaga nĩ mũũru. No andĩka kĩmenyithia kĩa ũhoro wa ma. Na ithuĩ imenyithia ndĩrenda twandĩkwo. Nĩ kĩmenyithia kĩa ũhoro wa Ngai. Na ũtue matua mega na marũmu. Tondũ rũgendo rũrũ nĩ rũritũ. No nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtekuĩire Jesu Kristo.
mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe rũkũritũhĩra. Ngai arotũteithia mũno. Bwana asifiwe sana. Niĩ kĩmenyithia gĩakwa nĩ handĩte na nĩkĩũĩkaine wabici yakwa nĩ Theophilus Church na Theophilus Media Limited. Na gĩkĩ kĩmenyithia nĩ gĩa kũmenyithia thĩ yothe Jesũ nĩ aragĩra kanitha. Nawe ũrahingĩrĩria, nawe ũrageria kũhingĩrĩria, ũgũkua hamwe na nyũmba yaku. No gũkua kĩrĩndĩ kĩmenye nĩ ihũra rĩa Ngai. We ũngĩhingĩrĩria wĩra wa Ngai, ndũkũgiria wĩra wa Ngai ũrũgame. Aca, ithuĩ tũtirĩ hinya na wathani. Mbere ya ũhũthĩrĩte kĩmenyithia gĩaku gĩa kuonania ũru ũrĩa wĩnaguo wa ngoro, kũhũthĩra gĩakwa mbere, njehereria ũndũ ũyũ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ aiguaga, tondũ kĩrĩa gĩothe kĩngĩgiria Ngai agocwo ti niĩ njugĩte, nĩ maandĩko. Ti niĩ njugĩte, nĩ gũthengio gĩthengagio. Ũguo gĩkĩ gĩkũgiria ndihandĩre kĩmenyithia njĩra-inĩ, gũthiĩ ngĩanagĩrĩra ũhoro wa mwaka wa Ngai, ariũ na ithe witũ. Ngai ũrogĩthengia. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩ nĩ ta rĩrĩa andũ marĩire na makĩnyua a Isiraeli, makĩrĩa na makĩnyua magĩũkĩra kũina, magĩcoka magĩtharania, o mũndũ eriragĩria mũtumia wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, o mũndũ eriragĩria mũndũ mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, mũndũ mũka akerirĩria mũndũrũme wa mũndũ mũka ũrĩa ũngĩ. Hau nĩho tũrĩ. Igana nĩ waku nĩ mũtungu kana ona ĩrĩ mũceke kana ona mũirũ kana ona arĩ mwerũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithia. Na imenyithia ici gũcihanda njĩra-inĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, menyai tũrabatara gũikara twĩiguĩte. Menyai tũrabatara gũikara twĩtaũkĩtwo. Menyai tũrabatara gũikara tũrũgamĩte wega. Niĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũtarĩ watorio. Ndũgetĩkĩre gũtorio nĩ maũndũ ma thĩ. Ndũgetĩkĩre gũtorio nĩ maũndũ ma mũhuro wa riũa. Andĩka kĩmenyithia gĩaku wega. Wĩhandĩrei inyamũ cia gwĩkĩra kĩmenyithia njĩra-inĩ, ona mĩtĩ ya kũmũtongoria. Roria igũrũ cianyu njĩra-inĩ ya gĩtwari. Ngoro yaku mĩrorie kũrĩ njĩra-inĩ ĩno ya gĩtwari. Njĩra ya gĩtwari nĩ njĩra ya mũtharaba. Njĩra ĩno ya gĩtwari ndĩrĩ na andũ aingĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Na we tondũ nĩwe Ngai athurĩte ũgerere njĩra-inĩ ĩno ya gĩtwari, arahũka. Arahũka. We nĩwe Ngai athurĩte na akamũra, arahũka. Bwana asifiwe sana. Atĩ naguo ũguo nĩ ta kuuga o njĩra ĩrĩa mwagereire mũgĩthiĩ, garũrũka. Ũtigane na njĩra cia mawaganu. Ũtigane na njĩra cia ũhinga. Ũtigane na njĩra cia ũragani. Ũtigane na njĩra cia ũtunyani, tondũ kũrĩ andũ magerete njĩra-inĩ ya ũtunyani, maheni, kwendia rĩera.
Garuruka utigane na njĩra icio ciĩna mawathe nigetha ũririkanwo nĩ Ngai. Garuruka we mwarĩ wa Sayuni, utige kwĩrirĩria maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Garuruka we mũthuri ũyũ, utige kwĩrirĩria maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ metigĩre gũkua? Tondũ ndũĩ njĩra ĩrĩa ũgerete ũrĩa ĩhana. No niĩ nĩngoragwo njĩtĩkĩtie njĩra ĩrĩa ngerete nĩ kũnginya igũrũ kwa Ngai. Ndikoragwo na thĩna na njĩra ĩno ya gĩtwari. Bwana asifiwe sana. Garuruka we mũirĩtu ũyũ mwarĩ wa Isiraeli, na wagarũrũka ũcoke matũũra-inĩ maku ũthiĩ ũkanĩrĩre na uge Jesũ nĩ Mwathani. Ũthiĩ ũkanĩrĩre na uge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Ngai witũ anjarĩirie na ũhoro mũritũ mũno, ũhoro wa mĩgwi ĩrekereirio nĩ athamaki. Target ĩrĩ kũnina kuma mũthuri ũrĩa mũkũrũ kinya ũrĩa mũnyinyi. Na nĩtũhoete mũno nginya na Reverend Rachel, na nĩ wega kwaria. Njĩra iria igeretwo nĩ arĩa marĩ igweta mangĩenda ũtarĩ ho ũkuĩte, ũkarigwo na ũngĩgĩkua megwa thau. Njĩra iria igeretwo nĩ arĩa marĩ hinya marenda kũhatĩrĩria arĩa matarĩ hinya. Njĩra iria igeretwo nĩ arĩa marĩ ũhoti marenda ũhoti wao ũkirie ũthiĩ na mbere na kuongerereka, no marongerera ũhoti wao na kanyamũ karĩa kanini wĩnako. Nĩ waigua? Kanyamũ kau kanini wĩnako nĩ kũrĩ mũndũ wĩna ũhoti wa gũgũtunya. Kanyũmba kau wĩnako nĩ kũrĩ mũndũ wĩna ũhoti wa gũgũtunya. Nairobi na matũũra mothe matũrigicĩirie. Kamũgũnda kau wĩnako nĩ kũrĩ mũndũ ũgerete njĩra-inĩ ĩno wandĩkĩte kĩhengere gĩake, ta niĩ ndĩ mũici wa mĩgũnda, niĩ ndĩ mũici wa nyũmba, niĩ ndĩ mũici wa ngari, niĩ ndĩ mũici wa atumia ene na athuri ene, niĩ ndĩ mũici wa ciana. Nĩ kũrĩ mũndũ wandĩkĩte ũndũ ũcio na nĩguo arathomeka. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrathomeka kĩbaũ-inĩ gĩake mũici wa ngari. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrathomeka kĩbaũ-inĩ gĩake mũici wa mĩgũnda. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrathomeka kĩbaũ-inĩ gĩake mũici wa makambuni. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrathomeka kĩbaũ-inĩ gĩake. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrathomeka kĩbaũ-inĩ gĩake o ũrĩa ũrathomeka wĩ ũkĩũĩ. Bwana Yesu sana. Ngai nĩ agũteithie na Ngai nĩ akũhotanĩre. Nĩkĩo ũrerwo ũgarũrũke na matũũra marĩa ũtunyanĩte mĩgũnda ũcoke kuo, matũũra marĩa ũiyaga ngari ũcoke kuo, ũthiĩ ũmere niĩ ti niĩ ndũraga nĩ Mwathani. Ũmũthĩ no wage kũnyita
na niguo ndirera andu. No ũngĩririkana sentence ũrĩa ĩrathiĩ ũmenyite yo, Ngai nĩarĩrekaga ikare kĩrumukaga thĩinĩ waku. Na nĩ wega ũgarũrũke ũtigane na mĩthiĩre yaku mĩũru. Bwana asifiwe sana. Tondũ watigana na mĩthiĩre yaku mĩũru, Ngai witũ nĩegũkũhotanĩra. Tareke ngũthomera raini ya 22. Nĩ nginya hĩndĩ ũgũtũra ũriũngaga ũũ na ũũ, we mwarĩ ũyũ ũhutatĩire na ũgacoka na thutha. Tiga kũriũnga ũũ na ũũ, nĩ ũndũ rĩ, Jehova nĩathondekete ũndũ mwerũ gũkũ thĩ wa atĩ mũndũ wanja nĩwe ũkagitĩra mũndũ mũrũme. Ona Thaburi no yugĩte ũguo atĩ ona nĩkuonekete ũndũ ũngĩ mwerũ, atumia marangagĩre athuri ao. Ũhoro ũcio warĩtio nĩ Jeremia. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue wa atĩ mũndũ wanja nĩwe ũkagitĩra mũndũ mũrũme. Atumia Mwathani arogocwo. Na nĩma ta rĩu hau ũrĩ wĩra-inĩ waku nĩ ũgitagĩra mũthuri waku na maũndũ maingĩ wĩ mũtumia. Ona ta rĩu harĩ o mũtumia ũmwe ũrahũrĩire thimũ aranjĩra Ngai nĩarandeithirie challenges iria mũragerera thĩinĩ wacio, na nĩtũmũhoeire, ndekuga nĩndĩmũhoeire Ngai, na Ngai nĩekũhingũra njĩra ya finance. Aranjĩra nĩ kũrĩ andũ makoragwo mahaĩte indo ciao makũmbĩ na no maraigua kiugo kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo maigĩte indo ciao thitoo no matingĩhokeka nĩgetha andũ arĩa mararuta wĩra wa Ngai matige gũstrain. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra nĩtũkũhoya Ngai mũno nake mũno wĩ thĩinĩ wa Amerika. Ndungata ya Ngai yaragĩrio nĩ Ngai na njĩra nditũ mũno. Ngai aheane itugĩ iria cia ma, tondũ wĩra kũrĩa ũrorete kiugo kĩrĩa aranjĩrire, kũrĩ andũ marĩgeria gũgwetha makwage, kũrĩ andũ marĩgeria gwetha revelation mamwage, tondũ nĩ wĩra ũrathagathagwo, nĩ wĩra ũrahandwo, andũ me gĩcungi-inĩ. Na rĩu Ngai ndaretha angĩ, aretha andũ a kũrũgama na wĩra wake, egũtũma andũ a kũrũgama na wĩra wake. Tũraria mũno, nĩngenaga mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa hoi Ngai twaragia nao. Bwana asifiwe sana. Mũtigũthĩnĩka hĩndĩ ĩngĩ. Anjĩra he kiugo waririe 44 Sunday iria igĩrĩ warũmanĩrĩirie, na kiumia kĩu kĩa mbere warĩ kwĩ harĩ confirmation, tondũ wathomire the same ibuku rĩrĩa Ngai anjarĩirie narĩ, na akĩnjikĩria au ndieciragia nĩ atũma no ndatũmire, tondũ angĩnjikĩria audio agwetaga thaa na mũthenya gũkũ rĩ nĩ mũthenya mũna, na rĩu nĩ thaa cigana ũna na nĩ mweri cigana ũna, na gũkũ nĩ thaa cigana ũna cia ũtukũ kana cia rũcinĩ. Ũguo nĩguo ndekaga audio ciake. Ũguo namĩtũma rĩta tondũ athire gĩkora ndamĩtũmire, ngĩkĩigua na nĩma nderwo nĩ Ngai thome ibuku rĩrĩ, na Ngai anjĩra ũndũ mũna, na Ngai anjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ, ndũgatangĩke meciria na ndũkanoge meciria. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ atũmanaga ariũ na ithe witũ kũrĩ andũ maiguĩte
no Saitani nĩ amanyitĩte moko mao, matingĩhota kũruta indo cio marũgame na wĩra wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ menacio, no moe nĩcio igũtũũra imagitĩrĩte na imarangĩrĩte. Ũguo nĩ andũ mĩthemba ĩno. Nĩ kũrĩ mũndũ muohe nĩ Saitani tondũ ndarenda kũrekereria mũrũ ithe itũ Ngai akũrathime. Na nĩ kũrĩ ũngĩ wĩhokete indo icio, arona cirekereria nĩ athĩna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Hallelujah. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ amenye kĩrĩa kwĩhandĩra nĩkĩ. Tarĩu tũrorete mweri-inĩ wa Januari. Na mweri-inĩ wa Januari rĩ, nĩ tũrutaga first fruit o mwaka. Niĩ mawĩra marĩa nyitĩte rĩ, rekei ndĩmwĩre, tiga ndĩmũĩ na tiga njũĩ Ngai nĩ ekaga, kũngĩ no ũmake. Tiga he andũ Daudi akinyire kiuga tiga ndũire bũrũri warĩa marĩ muoyo rĩ. Bwana asifiwe sana. Tiga njikaranĩtie na andũ arĩa aigua Ngai na marũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai. He mawĩra ndutĩirwo manene mũno na makagegia ngoro yakwa mũno. Kĩra Ngai nĩ thengiũ, ngumanoga ũcio nĩ igũcokerera. Kĩrĩa wĩhandĩire nĩkĩo gĩgũgũtongoria, na nĩkĩroneka thithi-inĩ, nĩkĩroneka moko-inĩ, nĩkĩroneka mwĩrĩ-inĩ waku. Ũguo kĩu wĩhandĩire nĩkĩo gĩgũgũtongoria. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ aitũ ũngano-inĩ ũyũ, mokaga kũiya, gũtega, no arĩa Ngai athurĩte na ithuĩ nĩo twerekagĩria kĩrathimo, na arĩa Ngai amũrĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na njĩra ĩrĩa tũragerera, ngoro citũ tũgũciroria njĩra-inĩ ĩno ya gĩtwari. Meciria maitũ tũkũmaroria njĩra-inĩ ĩno ya gĩtwari. Mĩkĩre itũ ya maũndũ tũkũmĩroria njĩra-inĩ ĩno ya gĩtwari. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na rĩngĩ nĩ ngoragwo na ũira mũingĩ mũno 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 ingĩruta wa Ngai, na kũrĩa Ngai atũgeretie, kũrĩa atũgeragia, ũira wa o mũthenya, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũira ũroraga ũguo ũkona haiya, ona kuma haha nginya harĩa rĩ, Ngai e rũgendo-inĩ rũrũ, ona rwĩ rwa makinya 5, ũkona ũyũ nĩ Ngai, ũyũ nĩ Mwathani. Njĩra-inĩ ĩrĩa tũragera ya gĩtwari, twaroria ngoro citũ na igũrũ kũrĩ Mwathani, njĩra ĩno nĩ ĩgũtũhũthĩra, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ĩgũtũhũthĩra na nĩ ĩgũtũhũthĩra, na mũigue na mũnyite. Na Ngai ndarĩ hĩndĩ angĩgũtiganĩria. Roria igũrũ cianyu njĩra-inĩ ya gĩtwari, naguo ũguo nĩ ta kuuga o njĩra ĩrĩa mwagereire mũgĩthiĩ. Ngoro cianyu nĩ irũmĩrĩre njĩra ĩno, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ irũmĩrĩre njĩra ĩno, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tondũ njĩra ĩno wamĩtaũkwo, ũrũngĩrĩirie na ngoro yaku na meciria maku, Ngai e thĩinĩ wa njĩra-inĩ ĩno, Ngai e thĩinĩ wa barabara-inĩ ĩno. Ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya mũno.
na andu mutige kuinaina na mutige kumakio ni tumaundu turia murona kana muraigua. Menya njira iri ugereire ni urathomeka. Jiwa andu makirana soma lebo, sijui kusoma lebo ni kufanya nini. Lebo yaku ni irathomeka, ukamenyeka wi mundu wa muthemba uriku, no ukamenyeka wi mundu wa mutu. Ngai amurathime. Network no iratuthumbura hanini, no wira no gukiruteka ihinda riria riathiriirio riakinya. Bwana asifiwe sana. Ngai no egutumana na no egukiruteka wira. Ngai witu ni mwihokeku muno. Rekei tuhoe. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Njira no turagerera niyo turoretie ngoro citu kuri yo. No itikira gukorwo wi njira-ini ino. Itikira we Ngai wa iguru gutwarana hamwe na ithuĩ. Itikira we Ngai mutheru gukorwo ri Ngai witu njira-ini ino. Twitigithukanitie na uru wothe wa Saitani na tugetigithukania na ikuũ ciothe cia ndaimono. Migui yothe ya uria mũru ni twitigithukanitie nayo. Ngai wi Ngai ndakwambararia na ndoiga wi mutheru ni tondu wa ũhotani uria tuhotanĩire naguo. Ndaria kirathimo kuri andu aya Ngai kigongona kiama uguteithia matige kwinyitira indo ciao, uguteithia matige gwathikira mucukani, marekererie indo thiini wa nyumba-ini yaku nigetha igie irio, nigetha nyumba yaku wira urugame. Ndaria kirathimo iguru ria moko maya, na tondu wi mwihokeku ari othe ungiatha ndamaiga moko-ini maku, ari othe ungituma ndamaiga moko-ini maku, ari othe ugweta ni tondu wa wira uyu me guoko-ini gwaku. Ndaria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ngĩtĩkia nĩ tũigua kiugo gĩaku, nakĩo reke gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime. Twĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, Theophilus TV murata wa Ngai, na tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo ni nawe nĩ Mwathani wa mahoya ma rũcinĩ, na Ngai amũrathime. Tuonane kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, na oho no tũgũtwarana na programu iria ikĩrĩho, na nĩ wega ndĩmwĩre kesha itũ ya 31st igakorwo Njatha-inĩ, 44 igathoma Njatha-inĩ, othe tũtũngane Njatha-inĩ, na tũtigoka kugĩrĩria happy new year. Ithuĩ nĩ tũcelebrate, tũgoka kũgoca Ngai, kwambararia Ngai na kũruta magongona maitũ ma first fruit na kwĩra Ngai nĩ thengio. No ũndũ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie no mũkũũmenya. Bwana asifiwe sana. Ũguo kesha itũ ya 31st arĩa mara advertise macenjie 44 tukawangware ithuothe tukambata ciro itũ, andu a kĩgongona gĩa Theophilus tukambata ciro itũ. Nĩ wega kũgĩa na ũũgĩ, tũtikae gũtahwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you.